Theophilus TV, Murata wa Ngai. Uhigireire maundu-ini muno mbugĩrĩrio ĩrĩa yarĩ kuo ya ciana rĩrĩa mũriũ wa Suleimani aikarĩire ũthamaki. Mbugĩrĩrio nĩ yagĩire kuo nene ya athuri na ciana othe makiumĩra bara o ta ũrĩa kũroimĩrwo ũmũthĩ, na ndarĩkirie wega ona akĩarigĩrĩirie ona kwĩita.
kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Mũriũ wa Suleimani nĩ atũrĩkĩire andũ na akiuga kĩara gĩake kĩa mũira nĩ kĩnene gũkĩra kĩero gĩa ithe Suleimani, na ũndũ ũcio nĩ ũhoro mũritũ tondũ thamaki ũcio ndwathire haraihu. Ona rĩu thamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, Ngai nĩ atue cira na kĩhoto tondũ nĩ Ngai. Na kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩ kũndũ kwarĩ na agreement nyandĩkanĩre, nĩ ribũkagwo tondũ kũrĩ maũndũ mũratagarara mwekire. Ũguo tũkĩhoya Ngai, nĩ tũkũhoya Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo tũrũgame na bũrũri witũ na tũrũgame na kiugo kĩa Ngai. Na nĩ kũritũ, no ti kũritũ kũrĩ ahoi Ngai, na ti kũritũ kũrĩ andũ arĩa aigua Ngai. Ngai ũyũ nĩ atũririkane na ahotanĩre rũciaro rwitũ. Rekei tũhoe. Ngai, we nĩwe igongona itheru. Nĩ ngwenda tũgĩe kĩrĩkanĩro nawe, we Ngai wa igũrũ, tondũ wa ũthĩnjĩri na tondũ wa maguta marĩa ũnjitĩrĩirie. Ingĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai, no nyende twaranĩrie tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Ingĩtĩkĩrĩka nĩwe Jehova Jireh, ndirĩ ndoria njĩra ngaga kuonererio, na ndirĩ ndahoya ngaga kũheo. Ndirĩ ndaria ngaga gũthikĩrĩrio, no nĩ ngũhoya ũreke twaranĩrie nawe. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndĩrenda gũkũmenyithia ndĩraria nawe, mũndũ ũciarĩirwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ twanahĩngĩcithania makinya tũgĩthurana, nĩ twanagerera njĩra itegũgũteithia na itegũkũgocithia. Andũ nĩ manyetua araika a Mwathani na atũmwo a Mwathani, tũkamaiyũkia tondũ wa gũkwenda mũno, tũkaga gwĩtuĩrĩria kĩrĩra tũgatuĩrĩrio. Ndĩrenda kũhera mawĩhia maya na mawaganu maya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ruo rũrũ nĩ rũcacire mũno, ndĩrenda gũkwĩra nĩ rũingĩhire mũno, na ndĩ thĩinĩ waruo mũno tondũ ndĩ mũciari, ndĩ mũtungatĩri, na ndĩ mũndũ ũrũthĩrĩirio nĩ andũ makĩria ma 100. Maandĩko maku matheru matwĩraga kũrĩ andũ mokaga kũrĩ magakwĩra niĩ ndĩ mũndũ wathanaga na ndĩ mũndũ wathĩkagĩrwo. Nĩ ngoragwo na gĩkundi ndongoretie kĩa athigari 100, na magakwĩra ndera ũmwe ũkanĩokaga, na ndera ũcio ũngĩthiĩ nĩ athiaga. Ũguo ona niĩ ndiagĩte andũ, ndera ũmwe ũkanĩokaga, na ndera ũmwe thiĩ nĩ athiaga. Ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, gũkũ nyarĩrĩ-inĩ ciaku irĩ, tondũ gĩturwa gĩaku kĩrĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ.
Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Nĩ ngwĩtĩkania na ũguo, na njĩtĩkanie na nyarĩrĩ ciaku cikinyangithĩtio gũkũ mũhuro wa riũa. No nĩ ngũhoya gũthikĩrĩrio na kwamũkĩrio, nĩ tondũ wa ũtungata itũkenerere, tondũ na thũ citũ no andũ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Tiga kũreka thũ cia mũtharaba, Ngai kĩgongona kĩama ithekerere mũtharaba. Waganu ũrĩa ũrĩkuo ti waganu wa kawaida. Thakame ĩrĩa ĩraitĩka nĩ thakame ya magongona ma Saitani. Ingĩtĩkĩrĩka nĩ ũthamaki wa igũrũ, ndeithĩtio nĩ thakame ya Gatũrũme, nĩ ngũrang'aũrania magongona mothe marĩa marutĩtwo nĩ anene na thamaki. Ndingĩeheria Saitani mũhuro wa riũa tondũ nĩwe wamũharũrũkirie. No ndwamũharũrũkirie oke tũmũthĩnjĩre ciana. Ndwamũharũrũkirie oke tũrute athuri aitũ magongona na atumia aitũ magongona. Ndwamũrehire mũhuro wa riũa nĩgetha arĩage tũhuno twa ciana citũ. Aca. Thakame ĩno nĩ ĩitĩkire mũno, ũru ũyũ nĩ ũingĩhire mũno, na nokĩo igũrũ gwacairwo tondũ wa mũcukanĩrĩri wa ariũ aharũkio mũhuro wa riũa. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Jesũ kĩgongona kĩama. Githĩ we tiwe igongona itheru? Ndũkĩreke ndĩkanĩre nawe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Nĩ njigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku. Nĩ njigaine gũtetera rũrĩrĩ kana andũ a bũrũri wako. Nĩ njigaine kũmathaithanĩrĩra. Nĩ nginyanĩrĩtie ithimi iria igũkenagia we Mwathani ũyũ. Akorwo nĩguo rĩ, ndũkĩreke hũthĩre hinya wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Toni no ngorwo itakinyanĩrĩtie ithimi, na no ngorwo itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona no ngorwo itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku. No warora thakame ya mũrũguo, ngamenya nĩ ũtoragio nĩyo Jehova Jire. Ndaneana bũrũri wa Kenya moko-inĩ maku. Wathani ũrĩa ũrĩ kuo nĩ wohoi wa mĩhianano, nĩ wathani wa ũiti wa thakame, na ithuĩ nĩ tũreganĩte na ngai cia kũngĩ. Ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũrambararia ngai nyeni, no ithuĩ tũtikwambararia ngai nyeni. Ngai njiguĩrĩra tha, no tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ũtũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya, na ũiguĩrĩre bũrũri ũyũ tha. Tha ciaku ingĩtũkinyĩrĩra, no ũhorerie makũmbĩ marĩa marĩ kuo. Nĩ niĩ ndĩraria nawe tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthikagĩrĩria.
Ndikwĩgũtha gĩthũri maitho-inĩ ma andũ aya, ndikwĩgũtha gĩthũri, no nĩ njũĩ wĩ Ngai ũiguaga, na wĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana. Ciana ici irakua rĩ, nĩ ikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Nĩ ikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ciana ici iroragwo rĩ, nĩ ikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ Ngai witũ. Rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rwĩha. Waganu ũyũ wa gwĩtia thakame umĩte nako. Ũhoi ũyũ wa mĩhianano umĩte kũ? Hinya wa ndamathia wathamakire rĩ ũtarekereirio na ũtahetwo ũhoti. Githĩ tiwe Ngai? Tiga gũtũrekereria moko-inĩ ma thũ. Tiga gũtũrekereria moko-inĩ ma andũ arĩa aiti thakame. Tiga gũtũrekereria moko-inĩ ma oragani. Nĩtũherete ũhoi wa mĩhianano, nĩtũherete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ ithuĩ no ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Ngai tũrekere. Ruo rũrũ rũraiguithia ciari nĩ rwaki. Ruo rũrũ rũraiguithio bũrũri nĩ rwaki. Thakame yaku Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩyo ndathiũrũrũkĩria nayo bũrũri witũ wa Kenya. Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie na wĩonanie. Twanengerana ciana citũ moko-inĩ maku, cianake na cia airĩtu. Twanengerana athuri na atumia ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Maririkane Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ hoti. Maririkane Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ona ithuĩ tũririkane no tũhithe mũno, tondũ ndamathia ndĩendaga kũigua tũkĩaria. No nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, we Ngai tũririkane. Ringwo nĩ tha mũrĩithi ũrĩ tha, reke hinya waku wonekane. Reke ũtorania waku wonekane. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Na ndoiga bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma ndamathia, na ndũrĩ moko-inĩ ma magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ andũ makenaga thakame ĩgĩitĩka. Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ thakame ĩmwe yaitĩkire na ĩgĩtũkũra ũkombo-inĩ, ya mũrĩithi mwega Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ĩno ĩngĩ ĩraitĩka tũtibatairio nĩyo. Thakame ĩno nĩ yaitĩkire rita rĩmwe rĩega na rĩiganu, na ĩgĩtũthambia na ĩgĩtũtheria. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Reke rĩtwa rĩaku rĩambarare nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ twahera twĩ ta bũrũri wa Kenya, kũrĩa tũraherithĩrio nĩ twahera. Werire Iburahĩmu ona kũngĩoneka mũndũ ũmwe tu, ndũigaine kũnina Sodomu. Ngai hatingĩaga erĩ kana atatũ, ũguo hatingĩaga kanitha waku,
ũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai. Nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra waku, nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie wĩra waku, nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ Ngai. No hĩndĩ ya maruo na mathĩna, Jehova, reke tũtwarane hamwe nawe, na ũtige kũrakara na ithuĩ, na ũtige kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Niĩ nĩ ngũĩ wĩ Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ũthikagĩrĩria, na nĩ wĩkaga maũndũ manene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkanĩra rũciaro rwitũ, wĩtĩkĩre gũtũririkanĩra tu bũrũri witũ, na wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũiguĩrĩra tha tũrĩ bũrũri wa Kenya. Hinya waku reke wonekane, no ũtũrania waku Ngai reke wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10, kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, na gĩgatongorio nĩ our bishop Archbishop John Gĩthirĩ na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe, nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩhana atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ? Kahama gaka gakwa karathekie tondũ kararora karoko rĩrĩa me kanitha, na gatigũgĩtũmakia mũno, tũtigũgathaitha. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai. Nĩ twatinda wega na thayũ wa Mwathani, na twagĩtinda wega na gĩkeno kĩa Ngai, ona homa yakĩneneha. No ndĩgirie tũkĩrute wĩra, mũthuri ndarwaraga nĩguo njĩragwo nĩ Wanjirũ wa Njahĩ. Ĩra mũthuri ndarwaraga, na ngagĩtĩkĩra. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 9, nĩ tũthomete tũgathoma nginya mũraini wa 4 wa 7, na tũgakorwo twĩ programu-inĩ wega ya ũhoro ũyũ. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũtoria na nĩ tũgũtobora.
he kiugo ndĩrenda tũcokere thĩinĩ wa Ezekieli ĩno, na nĩ thĩinĩ wa Ezekieli ĩno 7 laini ya 7. Na nĩ kwendaga tũgĩe na reference yakĩo nĩgetha twĩrane. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, wĩ mũkore nĩ mũtino ũyũ tũire bũrũri ũyũ, ihinda nĩ ikinyu, naguo mũthenya ũcio ũgakuhĩhĩria, naguo nĩ mũthenya wa ngũĩ na ti wa mbugĩrĩrio ya gĩkeno ya andũ me irĩma-inĩ. Atĩ wĩ mũkore nĩ mũtino we ũtũire bũrũri ũyũ, ihinda nĩ ikinyu, naguo mũthenya ũcio ũgakuhĩhĩria, naguo nĩ mũthenya wa ngũĩ na ti wa mbugĩrĩrio ya gĩkeno ya andũ me irĩma-inĩ. Tũrĩ akore nĩ mũtino, ariũ na ithe witũ. Ithuĩ tũtũire bũrũri ũyũ tũrĩ akore nĩ mũtino, na tũkora ihinda nĩ ikinyu rĩa mbugĩrĩrio, na ti mbugĩrĩrio ya andũ mena gĩkeno kũrĩa irĩma-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ nĩ mũthenya wa ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo tũrĩ akore nĩ mũtino, rekei twĩtĩkĩre. Angĩkorwo thĩ nĩ ngore nĩ mũtino, thĩ ĩno ya Ngai nĩ ngore nĩ mũtino, rekei twĩtĩkĩre. No mũtino-inĩ ũyũ rĩ, tũkumĩra atĩa? Mũtino-inĩ ũyũ tũgũcabaibu atĩa? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũtino-inĩ ũyũ rĩ, tũkũruta wĩra atĩa? Ngai witũ nĩ mũtugi mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kirete Kalvari ngĩriganĩrwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 13 laini ya 18. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũingĩre thĩinĩ wa Isaia 13 verse ya 18. Na mwakinya hau muge imeni. Na no nyende yaku ĩkorwo igota yakwa, ndigakorwo nĩ kĩrĩa gĩacenjirio nĩ ndini tĩ tũhũthĩrie ũhoro. Ndini yarũgamire ithenya-inĩ rĩa Roho Mũtheru, tĩ tũtiendaga kũhũthĩrio. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 13 mũraini wa 18. Arathani ao arĩa matungaga mota nĩo makoraga anake ao na matigacaĩra maciaro ma nda,
kana maitho mao maiguire twanatha. Mwathani arotuiguirira tha. Arathani ao aria matungaga mota nio makoraga anake ao na matigacaira maciaro manda. Na ũhoro ũyũ no ndĩwarĩtie. Kana maitho mao maiguire twanatha. Mwathani arotuiguirira tha. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 19. Itũũra rĩa Babuloni rĩrĩa rĩrĩ riri gũkĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe gũgathamakagwo nĩ athamaki, o rĩu rĩtũmaga Akalidei metĩye nĩ ũndũ wa ũthaka warĩo rĩ, rĩgekwo maũndũ matariĩ o ta marĩa mekirwo Sodomu na Gomora rĩrĩa Ngai amang'aũranirie. Ndĩrenda akĩnyita maandĩko maya, ndĩrenda gũikara ngĩmũririkanagia. Ũthaka ũcio waku na riri ũcio waku nĩ ũkũng'aũranio hamwe na ũthaka ũcio waku. Na maũndũ marĩa megwĩkwo nĩ ta marĩa mekirwo Sodomu na Gomora rĩrĩa Ngai witũ amang'aũranirie. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra na nĩ ngũthoma reference ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 13:20, itũũra rĩu rĩtigacoka gũtũũrwo ona rĩ, kana rĩikarwo nĩ andũ nginya njiarwa na njiarwa, ona kana arabu mambe hema ciao kuo, kana arĩithi mararie ndũũru ciao cia ũhiũ kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ kwĩ matũũra bũrũri-inĩ megũtuĩka maganjo na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai. Ona tũgĩcayaga nĩ bũrũri no tũracaya nĩ thĩ ũrĩa ĩtariĩ, na tũgacaya nĩ ũrathi ũrĩa ũthiĩte ũhingĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩngwenda tũthiĩ tũkĩhingũkaga na yothe, tũmenye ũrathi wa kiugo kĩa Ngai ũthiĩte ũhingĩte. Rekei tũmenyerere ũhonokio witũ. Ndakwĩrire ũtuĩke kĩndũ kĩa goro, o ta ũrĩa ũtaceaga pini namba yaku na mũndũ, ũige harĩa ũtaceaga, ũige harĩa ũtangĩkinyĩrĩka. Tathikĩrĩria ũigue line ya 21, Isaia 13:21. No rĩrĩ, nyamũ cia werũ nĩcio ikararaga kuo, na nyũmba ciao ciũrwo nĩ nyamũ iria igambaga mũgambĩre mũũru. Nyamũ iria igambaga mũgambĩre mũũru rĩ, na nyaga itũrage kuo, na no kuo marimũ marĩa mahana thenge magatũhaga. Nyamũ iria igambaga ũũru rĩ, nyũmba icio mũretĩa nacio rĩ, igũikarwo nĩ mbĩa cia mĩtembei. Mbĩa mĩtembei ndiũĩ yetirwo mbĩa ya mũtembei nĩkĩ. Cigũtũrwo nĩ ngiria. Icio mũrarĩkia gũita thakame mũkainũka rĩ,
ugetandagia gitanda kiega kinene githondeketwo na muguongo kiria kiaritio horo wakio ni Amos ri, ugacoka ukoya ndibei ukanyua na geitirira ri, o uria maandiko maroiga ri, nyumba icio ni igukirwo ni ngiria, nyumba icio ni igukorwo cigicerwo ni mbea cia mutembei na mbombo iria ndungu iria poison, na imerererwo ni mitongu na cong'e tondu itire na riri wa Ngai. Na nigugucokerera kiugo giki o ringi. Bwana asifiwe sana. Thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa mũcirĩire gwĩka. Ithuĩ no tũremwo nĩ kũmũtigithia, no Ngai ndaremwo nĩ kũmũtigithia. Ngai ndangĩremwo. Ithuĩ no mwage gũtũigua, no mũtingĩkĩaga kũigua hinya wa Ngai. Na ũnene wa Ngai witũ mũtingĩaga kũwona. Nĩ mũkũwona na mũmenye nĩguo wamũharũrũkia. Tareke laini ya 22 nigetha tuingire o Isaia ĩno handũ hangĩ. Njũĩ nacio ikagambagĩra nyũmba ciao iria nene. Njũĩ nĩcio ikagambagĩra nyũmba ciao iria nene, na mboe igambagĩra nyũmba cia athamaki akuo iria ciakenagia maitho. Nyũmba icio ciakenagia maitho ciĩna nginya swimming pool. Ihinda nĩ ikinyu ituĩke nyũmba cia mboe na mĩthige. Ituĩke nyũmba cia mboe na mĩthige na njũĩ. Atĩ njũĩ nĩcio ikagambagĩra nyũmba ciao iria nene, na mboe igambagĩra nyũmba cia ũthamaki akuo iria ciakenagia maitho. Na rĩrĩ, ihinda rĩa ituĩro rĩu rĩarĩo rĩtigairie hanini rĩkinye, tigai kũmaka, na matukũ marĩo matikaraihĩrĩrio. Nĩ mũkuga imeni kanitha wa Ngai? Gũtirĩ ndagĩka ona ĩmwe megũkĩria, gũtirĩ ndagĩka ona ĩmwe ĩgũkĩria. Njũĩ nĩcio ikagambagĩra nyũmba ciao iria nene, na mboe igambagĩra nyũmba cia athamaki akuo iria ciakenagia maitho. Ona nĩ cia gũkenagia maitho. Nĩ wona ũrĩa arakire kĩnyũmba kĩnene? Nĩ iratigwo rĩu na andũ makoimagara nĩ ũndũ wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Na no ndagĩka nyinyi, na no ihinda inyinyi rĩtigarĩte rĩkinye, na matukũ marĩo matikaraihĩrĩrio. Mũtigũkĩria second ona ĩmwe. Ngai witũ nĩwe ũrũagĩrĩra andũ ake, ithuĩ tũtingĩhota kwĩrũĩrĩra. Ngai witũ nĩwe ũkũrũĩrĩra anake aitũ na airĩtu aitũ na athuri na atumia ona ciana nyinyi. Manyũmba macio rungu rwanyu rĩrĩ indo iria mũhithĩte kuo ciogo na ũragũri, na cia thaburia na cinia iria mwĩkagĩra thakame ĩrĩa mũrutaga magongona nayo, nĩ kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai.
Ũguo na nyũmba ici itingĩhandwo kĩgongona kĩa Ngai, tondũ ciyũrĩte icicio ciohoi wa mĩhianano, harĩa mwĩkĩraga tiki na harĩa mwĩkĩraga mark. Tũrathiĩ itũra rĩrĩ, na itũra rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũiguĩkaga nĩ ũyũ na ũyũ, gĩcicio gĩgakũrehera, ũkona mĩenendo yake, ũkamwĩkĩra X na ũkamũcorera karũhiũ hau kana ga skeleton, ũcio nĩ arĩkĩrio. Hitho ciothe iria mũhithaga, Roho wa Ngai nĩ acionaga. Aingĩ aitũ mũtũninagĩra bedroom kwanyu, no na ithuĩ Ngai akamũhumba na akamũhũra na ũtumumu. Aingĩ aitũ maninagĩra wabici na cira ũgatuo, tondũ nĩkuo kĩhumo kĩa igongona kĩrĩ. He mũini wa rwĩmbo wĩ haha wateithirio nĩ Ngai, rwĩmbo rũrũ ndĩragũrĩirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ na Ngai amũrathime, na ndĩrarũhumburia ũguo namba 400, tondũ nĩ ndĩmũheaga ũhoro, mũndũ wa kũigua akaigua. Rũthiaga atĩrĩrĩ, ti inyuĩ ndĩrainĩra nĩ Ngai, tondũ nĩmendete kũinĩrwo nĩ Ngai ndĩrainĩra, atĩ tũinĩre rwĩmbo. We niĩ ndinagĩra mũndũ, ona ndĩ mũthamaki ingĩinĩra wa thĩ, niĩ ndinaga patriotic songs. Hallelujah. Nyinagĩra mwathani wa athani, ona itoĩ kũina ikinya ũguo rĩ, njikarĩte thĩ ũguo rĩ, nĩhotaga kũina wega. Tathikĩrĩriai mũigue na tũgũthiĩ o kahora. Hitho ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ nĩ ndaimenya, akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩo mbere, nĩ nginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Hitho icio ciothe mũrahitha kwanyu bedroom, mũgĩcirĩra nda cia atumia aya, nĩ tũraciona, nĩ ndĩraciona. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩu ũgucagia ũgatuĩra mata, ũkoiga ndatua nake mata ũguo megũthira ũguo, nĩwe ũgũthira, no kuma magego tene. Na ndiaragia na ndiaragia makie kĩrĩndĩ, njaragia andũ maigue na manyite. Mũini wa rwĩmbo akoiga atĩrĩrĩ, kĩbungo gĩa kerĩ, tigoi mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria theru mũwaragia na tũnua, mũkĩaria wendo mũwaragia ta ng'ano. Mwathani Ngai witũ arotũteithia. Ndeto iria mwarĩtie na tũnua, ciganĩro iria mwarĩire anake na airĩtu mũtihingagie, no kanua papapapapapapapa. Wendo mũtirĩ, ũthingu wa Ngai mũtirĩ. Mwathani arogocwo. Ũtheru wa Ngai mũtirĩ, ona wendo mũtirĩ. Ona nĩguongerera hau kĩanda njugi atĩrĩrĩ, ona thoni mũtirĩ. Thoni kana rũkobe rũrĩa ndĩmũthomithagia ũhoro waruo na haha, atĩ mũtirĩ rũkobe. Nĩguo maandĩko moigaga. Nĩ marĩtie nginya ũhoro magakũria matero cio matirĩ thoni. Haya, tũinĩ kĩbungo gĩa gatatũ.
aria mukinyukitie muthiete iguru hutatirai maya mothe mari thi na mukinyukie mucothereire iguru mutiganirie aria ndeto maragie titheru mwarumirira mwathani wanyu mukimenyago wega niwe mwene ciothe mwithiini wake mutikaga gĩa kũrĩa muona ũnyuo ona ũrĩ ũndũ ũngĩaga maũndũ mathi ndingĩmacũthĩrĩria ona ndingĩmehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho he gatũrũme ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Tũcokere kĩbungo kĩa mbere nĩgetha ũnyite thimu. Hitho ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya akorwo nĩ hau niĩ ndĩo mbere nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Haleluya. Mĩbango yothe ĩrabangĩrwo hitho-inĩ ciothe Ngai nĩaciguũrĩtie. Ũguo mũrũgĩre wa mbara nĩ mũhũthũ ariũ na arĩ ithe witũ, na inyuĩ mwĩtĩkĩre kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Taingĩra thĩinĩ wa Isaia 14 ũrũge ũke haha thĩinĩ wa raini ya 13. Thĩinĩ wa Isaia 14 verse ya 13. Nĩ mwakinya hau andũ a Ngai? Mwakinya ho mũtikiuge ameni. Nĩ kwĩra weĩraga na ngoro yaku atĩrĩ ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ ona kĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki ndĩkĩambatĩrie gĩkinye o igũrũ gĩkĩrũke njata cia Mũrungu. Gĩtingĩkĩrũka njata cia Mũrungu na niĩ njikare kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩũnganagĩrwo nĩ kĩrĩndĩ o kũrĩa gĩturi-inĩ kĩa mwena wa gathigathini. Ciugo ici nĩ ndĩmũhete, nĩ ndĩcithomete ũguo ũrona ngĩthoma nĩ kũmũririkania. Ngũmũririkania korwo nĩ kũrigwo mũrigĩtwo. Nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno mwĩĩraga na ngoro cianyu na mũkeĩra atĩrĩrĩ wona twaruta magongona maya ma thakame rĩ tũgũtũra tũikarĩire itĩ-inĩ, tũgũtũra tũthamakagĩra ciana ici. Wona tuoraga igĩrĩ ithatũ rĩ nĩ tũkũmaguoyohia na maticoka bara. Haiya itĩ cianyu cia ũthamaki nĩ gwĩciria mũreciria nĩ mũgũciambatĩria ikinye igũrũ kũndũ kĩrĩma-inĩ atĩ ona ikĩrũke njata cia Mũrungu. Nĩ mũkoiga inyuĩ mũrĩikaraga kĩrĩma-inĩ, ciana cianyu nĩ ndongu, mũrĩ atongu, mũrĩikaraga kũndũ. Haleluya. Ngũthomerera ini ĩngĩ ya 14 na 15. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ĩni ngakĩhaica nginye o kũndũ kũrĩa kũraihu mũno igũrũ rĩa matu
ndihananie na uria wi iguru muno. Kiugo giki tugigitaura na ibuku ria Danieli na tukiritaura na ibuku ria Sefania na kuguuririo ni giguka undu ungi ndu ndikuhithaga ndundu ndikuhithaga gogo tarĩirie no iwe mundu ungi aguthomera na ibuku akuhere reference ino na ibuku ria Danieli na ibuku ria Sefania na ibuku ria kuguuririo ona nie no nguhe uguo toto ithuĩ tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai no ũgĩtaũke no ndũngĩ kũringana na karaini ka Danieli ũrĩa karoiga kuma Danieli 3:5-7. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ macio ũguo nĩguo makoragwo mahana. Ĩni ngakĩhaica nginye o kũndũ kũrĩa kũraihu mũno igũrũ rĩa matu ndihananie na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tathikĩrĩria igwĩra-inĩ ya 15. No rĩrĩ nĩ ũkahwererekerio ĩni no rĩrĩ nĩ ũkahwererekerio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima rĩu. Tathikĩrĩria igwĩra-inĩ ya 16. Mwathani arogocwo kanitha tũrĩ o hamwe kana hihi nĩ mũinũkire andũ a Ngai mũtinũkĩte. Nao arĩa marĩkuonaga rĩ ugai ameni magagũkũrĩra maitho mecũranie ũhoro waku makiuga atĩrĩ anga ũyũ nĩwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine na agĩtũma mabũrũri marĩa mathamakagwo nĩ athamaki menyenye. Nao arĩa marĩkuonaga rĩ magagũkũrĩra maitho mecũranie ũhoro waku makiugaga atĩrĩ ũyũ rĩ niwe woragirie anake arĩa marĩ aingĩ mũno, ũyũ rĩ niwe wenyenyagia bũrũri ũkainaina akainainia thĩ yothe, anga ũyũ niwe ũrĩa watũmaga thĩ ĩinaine, akinaga ũguo ta nũgũ ya njamba agakinya ũguo ta nũgũ ya mwera na agatũma mabũrũri marĩa mothe, Bwana asifiwe sana, mathamakagwo nĩ athamaki menyenye. Ũyũ rĩ niwe wa hĩndĩ ĩrĩa ng'ani-inĩ ndarekaga andũ marie, ta rĩu gũkĩrĩ andũ marĩ kuo hĩndĩ ya wathani wa Kibaki matarekaga andũ marie, gũkĩrĩ andũ marĩ kuo hĩndĩ ya wathani wa Uhuru matarekaga andũ marie, gũkĩrĩ andũ marĩ kuo hĩndĩ ya wathani wa Moi matarekaga andũ marie, metagwo toto man toto. Haleluya. Ũyũ rĩ arĩ mũndũ senior mũno hĩndĩ ya ũthamaki mũna, no ndagĩkwĩra ona wona akĩinaina moko akĩnyua cai atĩ ona ndangĩhota kuoya gĩkombe no akundirio gacai nĩ thakame ĩgaitĩte. Inyuĩ garũrũkĩrai Ngai, mwĩrirĩrei Ngai ũyũ. Ũyũ rĩ hĩndĩ ĩyo tiwe wakĩrĩ mũhunjia mũnene akĩrĩ we wahoithagia mĩcemanio yothe ya thirikari, akĩrekaga ahunjia arĩa angĩ makĩarie, hĩndĩ ĩyo akĩheo gacũrũ na mĩbira, niwe wainainagia kanitha ciothe, niwe wainainagia mothamaki mothe. Hitho ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. Niĩ nĩ rwĩmbo ndĩraina no ndĩ wĩra-inĩ,
ũgeni ndio mbere nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Hitho icio ciothe mũrahitha cia magongona ma caitani nĩndĩmatharĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndundu icio mũrathiĩ mũgacirĩra andũ a Ngai, ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũrĩ o hamwe na ithuĩ. Ngũthomera reference ĩngĩ kana twambe tũkinyie hau? Nĩ mũnogire? Nĩ thaa cigana? Tikae kwaria ĩ. Karĩte nĩ atĩa nawe githiri wambĩrĩria gũthethũka? Bwana asifiwe sana. Tũgũthomera karaini ga 17:19 anga haha hothe tũgũthoma haha hothe nĩ ndaririkana ũhoro ũyũ, no ũthikĩrĩrie na tũtikwaria mũno. Nĩ mwaigua? Thikĩrĩria raini ya 17. Owe ũrĩa watũmire thĩ ĩtuĩke o ta werũ mũtheri, akĩng'aũrania matũũra mayo, ũrĩa ũtetĩkagĩra kuohora andũ arĩa ohete meinũkĩre kwao mĩciĩ. Nĩ mũthamaki no ndetĩkagĩra kuohora arĩa mohetwo nĩgetha meinũkĩre kwao mĩciĩ. Bũrũri ũkabũrwo ũgatuĩka ta werũ mũtheri. Bũrũri ũkaiywo ũkahana ta werũ mũtheri. Andũ makahatĩrĩrio na magoti. Makahana ũrĩa Macakaya 5 ĩroiga atĩ tũthingatĩtwo nginya makano-inĩ maitũ. Macakaya 5 nginya maĩ maitũ tũkĩnyua no mbeca, ngũ citũ no kwenderio tũrenderio. Nĩ mũraigua? Tathikĩrĩria ũigue raini ya 18. Athamaki arĩa angĩ othe a ndũrĩrĩ othe nĩ gũkoma makometio na mwago, o mũndũ agakomio nyũmba yake kĩũmbe ĩrĩa ĩtuĩtwo mbĩrĩra. Nĩkĩo ndakwĩra nyũmba ĩyo yaku nĩ iganjo, tondũ nyũmba yaku ĩtuĩtwo mbĩrĩra. Ĩtuĩtwo mbĩrĩra tondũ nĩkuo gũthikĩtwo ũcio, gũgathikwo ũcio. Nĩ ũroiga arĩa mekũgĩirwo, nĩ ũroiga arĩa mekũragwo, nyũmba yaku mĩtuĩte mbĩrĩra. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? No raini ya 19, nayo raini ya 19 ĩkoiga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, we nĩ gũteo ũtetwo oro ũguo, ũgaikio haraya na mbĩrĩra yaku, ũgatuĩka o ta kĩhuno kĩ magigi, na ũkahumbwo nĩ ciimba ithecangĩtwo na hiũ cia njora, igaikio irima-inĩ kũrĩa kwĩ mahiga, ũgaikara ta kĩimba kĩrangĩrĩrie thĩ na magũrũ. Ciimba ici irathecathecwo ũguo. Nĩ atĩ mũrenda ndĩmũtaũrĩre haha andũ a Ngai? Mũrenda ndĩmũtaũrĩre atĩa? Okorwo nĩ ũkwenda gũtaũrĩrwo rĩ, tareke ngũcokerere rĩngĩ ũthikĩrĩria ũnjĩre wekorwo nĩwe ũngĩtaũra atĩa. No rĩrĩ, we nĩ gũteo ũtetwo oro ũguo, ũgaikio haraya na mbĩrĩra yaku, ũgatuĩka o ta kĩhuno kĩ magigi, na ũkahumbwo nĩ ciimba ithecangĩtwo na hiũ cia njora, na igaikio irĩma-inĩ kũrĩa kwĩ mahiga, ũgaikara o ta kĩimba kĩrangĩrĩirio thĩ na magũrũ. Nĩ ciimba cigana irarutwo njũĩ-inĩ? Nĩ ciimba cigana irarutwo mĩkĩra-inĩ ya njĩra? Nĩ mũraigua? Nyena kĩigana maranyitwo marĩa gima magacoka mecimba, kana athuri kana atumia?
maya maandĩko matiracenjia. Maya matigũcenjia. Tathikĩrĩria ũigue kĩrumi thĩinĩ wa Isaia 14:20. We ndũgathikwo tao nĩ gũkorwo nĩ waninire bũrũri waku ũkĩũragithia andũ aku. Mbeũ ya ekinaĩ ndĩkagwetagwo ona tene na tene. We ndũgathikwo tao nĩ gũkorwo nĩ waninire bũrũri waku ũkĩũragithia andũ aku. Mbeũ ya ekinaĩ ndĩkagwetagwo ona tene na tene. Ũhoro ũyũ naguo nĩ mũritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ũkĩũragithia kĩ? We ndũgathikwo tao nĩ gũkorwo nĩ waninire bũrũri waku ũkĩũragithia andũ aku. Nĩ andũ aku ũroragithia bũrũri waku na magongona ma ũhoi wa mĩhianano marĩa metagia thakame. Mbeũ ya ekinaĩ ndĩkagwetwo ona tene na tene. Harĩa Ngai egũkũrĩra bũrũri ũyũ nĩ egũkũra. Mbeũ ya iti thakame ndĩkuonekana rĩngĩ. Harĩa Ngai egũtũiguĩrĩra tha nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Ndikuga nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa, to Ngai ndanjarĩirie ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Niĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩraria, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrathaga, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragia, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtaaraga na nĩ kĩohoraga. Ndikwĩta mũnabii na ndikwĩta mũndũ wa Ngai. We njĩta gĩthirĩ ona twatũngana bara. We gĩthirĩ, Bwana asifiwe sana. Tũrete kũrĩkia ĩyo nayo. Thĩinĩ wa raini ya 21 wĩroiga atĩrĩrĩ, Isaia 14:21. Tathondekerai ciana ciake handũ ha gũciũragĩra nĩ ũndũ wa waganu wa maithe, nĩgetha itikanacoke kwarahoka ciĩgwatĩre thĩ ĩtuĩke yacio, ona kana ciĩyakĩre matũũra maiyũre thĩ yothe. Nginya rũciaro rwaku ndĩrakwĩrire nĩ rũrume, we ũitithagia thakame. Ĩyo raini yaku. Hitho ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau niĩ ndĩo mbere, nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Ameni. Haleluya. Ngai witũ aromũteithia, Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũhotanĩra, na nĩ njũĩ nĩ mũranyita na nĩ mũrandĩka. Kĩngũthomera-inĩ ya 22 na 23 na no ngũthomeire rĩngĩ, na ndĩrakwa nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania. Niĩ rĩ nĩ kwarahũka ngarahũka ndĩciũkĩrĩre, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ningĩ rĩtwa rĩacio ndĩrĩeherie o kũu Babuloni, njeherie matigari macio ma ihĩĩ ciacio, ona ariũ a ihĩĩ icio ciacio, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Maninwo biũ. Itũũra rĩu nĩ ngatũma rĩtuĩke ũtũũro wa njege na kũgĩe maria ma maĩ. Haleluya. Ngarĩhata na kĩhato gĩa kũnina. Ugai amen. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Tareke gĩkĩ tũgĩtue kiugo gitũ kĩa ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ.
laini ya 22 na 23. Niĩ nĩ kwarahuka ngarahuka ndĩciũkĩrĩre, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ningĩ rĩtwa rĩacio ndĩrĩeherie kũu Babuloni, njeherie matigari macio na ihĩĩ ciacio na ariũ a ihĩĩ icio ciacio, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Itũũra rĩu nĩ ngatũma rĩtuĩke ũtũũro wa njege na kũgĩe maria ma maĩ, ngarĩhata na kĩhato gĩa kũninana, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Hena reference imwe rĩu ngũrĩkia nayo nĩgetha tũkĩingĩre ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, no yo tũtimĩthomete, no ici ndĩracokera nĩ gũcokera nĩ tũmĩthomete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene. Ndĩramenyekana ũguo nĩguo kũrĩ. Tahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 18. Nĩwakinya humburia page ya 621 na mwandĩke handũ, tondũ ndĩramwĩrire ũhoro no twage kũũcokera hĩndĩ ĩngĩ, no wĩnaguo ũwĩigĩire nĩ mwega. Mwakinya hau mũnjĩre nĩtwakinya. Mr. Githire nding'ũri. Taingĩra hau raini ya 15 na tũgũthoma kuma hau nginya 21. Niĩ ndĩrĩkĩrie na tondũ nĩndĩte gakima rĩu no gũkoma ngũkoma, na ndikomaga rĩu na maitho merĩ. Rĩu mũndũ akomaga hingũrĩtie ritho rĩmwe na gũtũ kũmwe gwĩtũra kũu kũngĩ kwĩoni. Mwathani arogocwo, ũgĩthikĩrĩria Mwathani ũrĩa aroiga. Hallelujah. Igatũrwo nĩ arĩa matarĩ ake. Hema icio ciothe mũraka, mĩgũnda ĩyo yothe mũhaĩte ĩgũtũrwo nĩ andũ matarĩ anyu. Gĩtũũro gĩake nĩ gĩgaitĩrĩrio ũbiriti. Ũthikĩrĩrie mũno. Nayo hema yake ĩgatũrwo nĩ arĩa matarĩ ake, gĩtũũro gĩake nĩ gĩgaitĩrĩrio ũbiriti. Ũyũ wothe no ũndũ wa waganu. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 16. Ayubu, Job number 18 verse 16. Mĩri yake nĩ kũũma ĩkomĩra thĩ, na igũrũ honge ciake ituĩkange. Nayo hema yake ĩgatũrwo nĩ arĩa matarĩ ake, gĩtũũro gĩake nĩ gĩgaitĩrĩrio ũbiriti. Mĩri yake nĩ kũũma ĩkomĩra thĩ, na igũrũ honge ciake ituĩkange. Ĩ nĩ mũranyita? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ Ayubu 18, nĩ Ayubu 18 verse 15, 621. Job chapter number 18 verse 15, 16. Gwĩciria rĩu nĩ twanyita wega. Tathikĩrĩria laini ya 17. Kũririkanwo gwake no kũriganĩre gũthire thĩ, nĩ kwaga akaga rĩtwa o nginya itũũra-inĩ.
Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Kuririkana gwake no kuriganire guthire thi. Nĩ kwaga akaga rĩtwa o nginya itũũra-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No tũthiĩte. Haya, tathikĩrĩria verse 18. Akarutũrũrwo ũtheri-inĩ athiĩ nduma-inĩ, aingatwo gũkũ mabũrũri-inĩ. Watu wa gũthiĩ Uganda ũkagirio, watu wa gũthiĩ TZ ũkagirio, watu wa gũthiĩ kũna ũkagirio, tondũ andũ nĩ maragwĩtigĩra. Akarutũrũrwo ũtheri-inĩ athiĩ nduma-inĩ, aingatwo gũkũ mabũrũri-inĩ. Tathikĩrĩria ũigue line ya 19. Ndagakorwo ena mũriũ kana mũcũkũrũwe mũhĩrĩga-inĩ wao, na gũtirĩ mũndũ wake ũgatigara kũu atũire. Nĩ kũninĩrwo njiarwa ariũ na aarĩ ithe witũ. Mũrũguo nĩ akuire, mwarĩguo nĩ akuire, tũcũcũ twaku nĩ twakuire. Nĩ ũhoro mũritũ. Hau nĩho tũngĩkinyia, no reke tũrĩkie 20 na 21. Andũ arĩa magoka thutha makagegio nĩ mũthenya ũcio wake, o ta ũrĩa arĩa marĩ mbere yao mamakirio nĩguo. Line ya 21. Ayubu, ona rĩu rogĩ rũtirĩ hadafu. Job 18 verse 21. Ũguo nĩguo kũhanaga ituĩro-inĩ rĩa cira arĩa matarĩ athingu. Ha mũndũ ũrĩa ũtoĩ Mũrungu rĩ, nĩ ũguo gũtariĩ. Mũndũ ũrĩa ũtoĩ Ngai witũ rĩ, ũguo nĩguo gũtariĩ. Ndwakĩigua na wagĩthomera. Tiga ndĩraigua ngĩhũma nĩ tũngĩthoma difference ĩngĩ ĩmwe, no rekei tũmĩige nĩgetha tũkanyitithania irĩ 4 kana 3 mũthenya wa rũciũ Ngai atwĩtĩkĩria. Na tondũ no tũgũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia 52 rũcinĩ, Ngai witũ aromũtongoria na Ngai witũ aromũhotanĩra. Tuthamakagĩrwo nĩ Ngai mũnene, na tuthamakagĩrwo nĩ Ngai ũiguaga tha. Tuthamakagĩrwo nĩ Ngai ũtũiguaga twamũhoya, tuthamakagĩrwo nĩ Ngai ũtwĩtĩkaga twamwĩta. Tuthamakagĩrwo nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tuthamakagĩrwo nĩ Ngai ũtũgitagĩra na Ngai ũtũmenyagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũtũthamakagĩra. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩtuma na inyuĩ hĩndĩ ya Jambo Radio, na tũrĩ ona inyuĩ ona rĩu. Tũtikũnoga rĩrĩa ihinda rĩarekererio nĩ Mwathani tũkaruta wĩra ta tũtekũruta nĩ wake, na nĩ tondũ Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai ũka maũndũ mega mũno. Nĩtũgũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia, na nĩ harĩ andũ magĩire na mawoni mangĩ. Nĩ ndĩmwĩraga mawoni marĩa andũ manjĩra ibuku rĩa Jeremia to tũrorete kũrĩkia.
tondu nĩ tũgeretie rwĩho na ndoiga ndikũbanga itambĩte kũmwĩra ũguo nĩgetha mũigue na mũnyite, no mũndũ ũmwe wa online, mũndũ ũrĩa mabũrũri-inĩ macio ma nanja, twĩthagathage atĩ o ta ũrĩa twarutire igongona hĩndĩ ya kũguũrĩrio, ona rĩrĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo na igongona, to ti rũgendo rũhũthũ, na tũngĩaga gũkorwo na igongona nĩ ũgwati, no tũkorwo tũgĩthondeka nĩ maũndũ tuo ma kawaida. Na ndoiga ũhoro ũcio nĩ ngũmũikĩria mũikare naguo, na tondũ ũhoro ũcio umire na ũmwe wanyu, hacoka hongerereka mũndũ ũngĩ ũmwe, nĩ wega ndĩmwĩre nĩ tũgũkorwo na mũthenya ũrĩa Ngai ekũheana twamba twathoma ibuku rĩu twarĩkinyia gatagatĩ, tũkĩrĩrĩkĩrĩria tũkorwo na igongona, onokorwo nĩ next week kana okorwo nĩ twarĩkia this week, twendenda tũrĩrĩkie narua, tondũ ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũraingĩra nĩ rũgendo ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ rũgendo, nĩ rũgendo, na tondũ rĩu nĩ tũmĩrĩirie ngingo, tondũ wa ng'endo maruo marĩa tũgerete thĩinĩ wamo na tũtitete mwerekera, kĩndũ mwĩre nĩ tũthigithĩtwo nĩ mabuku macio maigana ũna, nĩ tũthigithĩtwo nĩ ibuku rĩa Jeremia tukagerera maũndũ-inĩ, ibuku rĩa Sefania, ibuku rĩa Danieli, ibuku rĩa Esteri, ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo kũguũrĩrio, na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa mawoni manyu, no ndũkiuma na inyuĩ ti kaingĩ hũranaga naguo, tondũ nĩ ũthikagĩrĩria ũndũ ũcio ũkamenya kana umĩte kũrĩ Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũikara wega ũrĩa Ngai arenda. Ũguo ndamũikĩria ũhoro ũcio, mũhoere mũige moko-inĩ ma Ngai, Ngai angĩtĩkĩria ũhoro ũcio ũngĩkorwo ũrĩ mwega, Ngai angĩkũguũrĩria wone nĩ wagĩrĩirwo we kũrũgama kĩwe rũgama, no ti kũbocwo kana kũringĩrĩrio, na ti kũ-brainwashwo. Mwathani arogocwo nĩ ũtungata ũrĩa ũtariĩ. Ũguo ndamũikĩria mũgambo ũcio na mũikare naguo na mũũmenyerere na mũũhoere. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wega Mwathani thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku, wĩ Ngai ti itherũ. Nĩ kũrĩ twambĩrĩirie nao rũgendo rwa ibuku rĩa Jeremia na tũtirĩ nao, o ta ũrĩa kiugo gĩatario kĩambĩrĩria, nĩ twambĩrĩria tũrĩ aingĩ no tũtikũrĩkia ithuothe. Nĩ twambĩrĩirie ibuku rĩa Ezekieli, twarana na ithuĩ Ngai no tũhũthĩrie ũhoro ũyũ. Nĩ twambĩrĩirie kũguũrĩrio na tũkiuga twambĩrĩria tũrĩ aingĩ no tũtiĩrĩkia ithuothe. Ona rĩu tũkĩrĩkĩrĩria ibuku rĩa Jeremia twaiga moko-inĩ maku, watwatha tũrute magongona, atha mũndũ kĩvyake, wathe mũndũ arĩ we, ona mũthenya wa mũrũ ũkorwo wathanĩte arĩ we, tondũ wĩtagwo Ngai. O mũndũ nĩ oĩ mũrigo ũrĩa akuĩte wa wĩra ũyũ, na we nĩwe ũĩ mĩrigo ĩrĩa ũkuithĩtie andũ aku, tikĩhota kũmatha ũtamathĩte. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie. Mwathani bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku,
tuhuthirie muikarira na muturire wa bururi-ini uyu tondu witagwo Ngai. Tugitigana na ndungata ici ciaku, twatigana tuohithanĩtio nĩ wendo waku. Reke tũhoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, twĩtanĩrie ũgitĩri mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũhoyanĩre security mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ maũndũ nĩ maritũ no nĩ ũmahũthĩtie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na gĩtuo na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. He ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na hitho iria ciothe ũguũrĩtie nĩ thengio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, mũtikamake nĩ ũrĩa kũrĩrwo kana ũrĩa gũkwĩrwo. Reke ithuĩ tũ concentrate na ũrĩa tũreka, na ndũkamind business cia andũ angĩ. Rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV, mũrata wa